Mwena wa Olkaria Naivasha kaunti ya Nakuru ni kumwe gwa kuria kambuni ya uthondeki wa hinya wa thitima ikoragwo yambite hema gutwarithia na mbere mihango yao ya uthondeki wa thitima. Kambuni ino ya KenGen ikoretwo na ceceni inya guku iria ikoretwo ikiruta hinya wa githimi kia makiria ma megawatt 500 no ino ya gatano na iria niyo nene muno guku bururi-ini igukorwo na uhoti wa guthondeka nginyagia megawatt 165. Our mandate is to ensure that the country has power that will spur development and meet the needs of the economy. Njira ino ya uthondeki wa thitima ihuthagira riera ihiu kuma na thi na ni imwe ya iria ciendekithitio kuona itithukagia maria maturigicĩirie. We are now using better drill bits that makes it more efficient and faster. We have also changed the drilling to make it directional. We have better equipment and all that makes it more efficient in terms of drilling. Namba ya uhuthiri ya thitima guku bururi-ini ikoretwo ikiambatira na gicunjĩ kia 6 harĩ 100, undu uria wanatuma muingi wikore hatĩka-inĩ ya kwaga thitima thiku imwe, thina uria ukoretwo ukihuranwo naguo na njira itiganite ta ici cia kuongerera ceceni cia uthondeki wa thitima. We used to have a lot of curtailment, a lot of rationing, and when we had drought we even had emergency power. Right now we have adequate power. We even have a reserve. If you look at connectivity around the country, that has increased. Mubango uyu ukuhuthira makiria ma bilioni 40 na wona warika, Kenya igukorwo iri bururi wa kanana thi yothe gatagati ka mabururi maria mathondekaga hinya wa thitima makihuthira riera ihiu. Gwikinyiria mwaka ukite, kambuni ino ya KenGen iratanya ati ni igukorwo yongongereire hinya wa thitima uria uri guku bururi-ini na uria hinya uyu urathii na mbere na kuongerereka, noguo muingi uria ukoragwo wihokete thitima na njira nene uratanya ati muturire wao no uguthii na mbere na kugacira. Ngiribotera Inooro TV ndi mwena wa Olkaria Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, njitagwo Gathoni Wanjihia.